Mwĩroreri, geithĩka na mũthenya ũmũthĩ nĩ Friday ya mweri 17 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kana 2026. Thikũ irathonga gũthonga na twĩna Dr. Martin Kuria hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ. Na ũmũthĩ, kũringana na kalenda ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kana health calendar, kũringana na rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ, World Health Organization kana WHO, nĩ World Hemophilia Day. Ũguo nĩ kuga atĩ mũrigo nĩ kũrĩ andũ marĩ mũrimũ wa kwaga kũmatia thakame, ehe, atĩ ũgatemwo, ũgakorwo hihi ta rĩngĩ nĩ wathecwo cindano kana atĩa, no thakame no kura ĩraura, ndũhotaga gũkorwo atĩ hihi ta rĩngĩ ũkĩmatia thakame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana na mahinda marĩa magĩrĩire. Na ũhoro ũcio nĩguo tũrenda kũrora mũthenya wa ũmũthĩ. Aya, actually nĩ ũguo mũrimũ wa kwaga kũmatia thakame na ihenya kana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So hemophilia, tũmĩrore nĩ ũguo, na nĩ thakame ĩyo tũrarora, mũthemba wa AB, no gwĩkĩra tu example, no nĩ tũrĩ mĩthemba mĩingĩ kana blood groups nyingĩ. So that is World Hemophilia Day, mweri 17 ũguo ndakwĩra. Na nĩ ngwĩraga atĩ oro mũrimũ nĩ ũkoragwo na theme color iria ikoragwo igĩrwo nĩ World Health Organization: yellow, red and orange, burnt orange, and also that blue ũrona, bluish always, can I call it royal blue? Aca, ĩyo nĩ dark blue. Na ĩgakorwo ĩkĩingĩra na mũthenya ũcio, na koguo marauga atĩrĩrĩ, recognizing all bleeding disorders, kana ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya ũhoro wĩgiĩ kura na kana kura gũtarĩ kwa kawaida. Nĩkĩo ũrona ĩkĩandĩkwo kana underlining that disorder. Aya, theme ya mwaka ũyũ wa 2026 marauga atĩrĩrĩ, the first diagnosis, number one, atĩ nĩ kwamba kũmenyeka kana diagnosis, kũmenyeka mũrimũ ũyũ atĩ we ndũhotaga kũmatia thakame na ihenya kana na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So magacoka makauga atĩrĩrĩ, after diagnosis, first step to care. Ikinya rĩa mbere nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrigitwo hemophilia, first step is to care. No wa mbere mũno wambe ũmenyeke na nĩgetha ũkorwo hihi ta rĩngĩ ũgĩteithĩka na njĩra ĩgwete. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ makĩria ma 5300 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maikaraga na mũrimũ ũyũ wa hemophilia. Nĩ mũrimũ makoragwo naguo, na nginya kwĩna organization makoragwo manyitanĩte o ene gũkorwo magĩteithania kana support group. Ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ andũ 936 nginyagia 1000 kana cases iria cikoragwo ciũĩkaine na cigakorwo ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa records, cigakorwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa KHA, Kenya Hemophilia Association, icio nĩcio ciũĩkaine. Ici ingĩ ciũrĩire kũna nĩ waigua nĩ cases 5300. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ atũrerwo ũhoro wĩgiĩ diagnosis kana matirĩ makorwo makĩmenyekana. Aya, tũcoke ningĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, atĩ ĩaffectaga makĩria ma andũ 10,000, na mũno makĩria males, mũhĩrĩga wa athuri kana arũme nĩo makoragwo mũno makĩria makĩonekana na ũhoro ũyũ wa hemophilia. Na ningĩ gũkerĩkana atĩrĩrĩ, oro 40% ĩyo arĩa makoragwo mathiĩte thibitarĩ na makahota kũmenyekana, na arĩa mũno makĩria marekondetwo nĩ thibitarĩ referral, the major hospital in Kenya, Kenyatta National Hospital, no tu mahotete gũkorwo marĩ rekondi-inĩ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, acio angĩ oro nao mena ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ no matirĩ rekondi-inĩ. Koguo macio nĩmo maũndũ marĩa tũkũ address hwaĩ-inĩ nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Haya, aikari a Murang'a, ũmũthĩ mũgakorwo mũgĩkinyĩrwo nĩ ũhoro mwega atĩ Murang'a level 5 nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya arwaru aya mũno na thibitarĩ wa Kenyatta, na harĩa mweka wega nĩ wega gũkĩrwo hongera, si ndio, daktari? Tondũ angĩkorwo nĩ maribibatĩ marahota gũtuĩka recognized nĩ Ministry of Health na World Health Organization ĩka document atĩ Kenyatta National Hospital na Murang'a level 5 nĩ mũhotete gũkorwo mũgĩteithia arwaru mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ũguo koguo tũkamwĩra hongera, tondũ mathibitarĩ nĩ maingĩ, but you nĩ mwĩhotanire gũtuĩka documented. Dr. Martin Kuria, karibu sana. Nĩ thengiũ mũno, Wambui. Reke ngũgeithie na ngeithie mũtwĩroreri na tũmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa Ũria Ndagĩtarĩ. Ndona ũmũthĩ tũreruta ũhoro wa mũrimũ wa hemophilia, tondũ nĩ World Hemophilia Day. Na nĩ mũrimũ hihi andũ aingĩ mangĩkorwo matekũmenya, tondũ nĩ mũrimũ ũkoragwo ũtarĩ mũingĩ, it's a rare disease, no nĩ mũrimũ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũĩ ũhoro waguo mũno. Na njuge atĩrĩrĩ, Wambui, tondũ waria ũhoro wa hemophilia na harĩa thĩinĩ wa theme ndona wauga tũrarora ũhoro wa Diagnosis. Bleeding, mbere all bleeding disorders. Yes, all recognizing all bleeding disorders. Gũkorwo tũkĩhota gũtaũka kana kũmenya ũhoro wa bleeding disorders, tondũ kwĩ maũndũ hĩndĩ ĩngĩ tuoyaga tarĩ o ũndũ wa kawaida. Hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ watemwo handũ, ũkona nĩ waura na thakame, ũkona nĩ ya mata na ĩgacoka ĩgathira, kaũndũ kau andũ arĩa hĩndĩ ĩrĩa marĩ cukuru nĩ mathomire kĩndũ twĩtaga blood clotting, kana ũhoro wa ũrĩa thakame ĩkoragwo ĩkĩmata nĩguo ũtige gũkorwo ũkiura thakame. Na nĩ kũrĩ andũ me mĩrimũ twĩtaga bleeding disorders. Bleeding nĩ kura thakame, koguo nĩ mauraga thakame gũkĩra ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkiura, o ta ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtarĩria. Na mũrimũ wa hemophilia wĩ ũmwe wa many bleeding disorders, ũkoragwo wĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ aciaragwo naguo. Aha, ti Koguo acquired. nĩ mũrimũ genetic. Koguo mũndũ nĩ gũciarwo aciaragwo na mũrimũ wa hemophilia. Na thĩinĩ wa gũtarĩria ũhoro wa, tondũ mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩrĩa andũ makoragwo magĩciarwo nayo, tugaga nĩ mũrimũ X linked recessive disorder, kana tũkĩhũthia nĩguo mũndũ o wothe akorwo akĩnyita, nginya ũrĩa wĩ mũciĩ rĩ, mũrimũ ũcio ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa chromosome twĩtaga X chromosome. Nĩ tũĩ tũkũthĩra rĩtwa mũtumia, kana mũtumia akoragwo ena XX, no mũthuri akoragwo ena XY. XY. Koguo nĩguo kana ga kahĩĩ gaciarwo rĩ, chromosome iria cikoragwo ciho tũciĩtaga sex chromosomes nĩ X na Y he mwanake kana he kahĩĩ, no he kairĩtu cikoragwo ciĩ XX. Tuga thĩna nĩguo ũgĩe mũrimũ wa hemophilia, thĩna ũcio ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa chromosome ya X. Ndĩrenda gũtarĩria tondũ nauga andũ arĩa magĩaga hemophilia nĩ tũhĩĩ, nĩguo andũ marigwo matikarigwo atĩ nĩkĩ no athuri tondũ uga Magũmĩirwo hĩndĩ ĩrĩa watara uga thĩinĩ wa Kenya kwĩna andũ 5,000 mena mũrimũ wa na hemophilia 300. And almost everybody is a male. Harĩ andũ acio othe, Nĩ male. Mũndũ wothe ũkorwo na hemophilia egũkorwo e kahĩĩ, tondũ ĩdiagnosagwo e mwana, nĩ tondũ mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ wa X chromosome. Na thĩinĩ wa genetics, ũrĩa thĩinĩ wa mahinda marĩa mwana araciarwo na ũrĩa genetic makeup yake ĩkoragwo, mwana wa kahĩĩ arutaga Y chromosome kuma kwĩ ithe na akaruta X kuma kwĩ nyina. Na koguo mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩwe wĩna XY na thĩna ũyũ tuona nĩ recessive na wĩ thĩinĩ wa X chromosome, then the boy, angĩkorwo baba wao either nĩwe wĩna mũrimũ kana mamu wao nĩwe wĩna mũrimũ, as long as magĩa mwana wa kahĩĩ, no nginya agĩe mũrimũ wa hemophilia. No kairĩtu, ona angĩkorwo nĩ erĩ mena mũrimũ wa hemophilia, which tauga mũtumia ndakoragwo naguo, koguo nĩ ithe gũkorwo, kairĩtu gakoragwo ke mũndũ wĩtagwo carrier. Koguo akoragwo e carrier wa hemophilia. Kuma gwĩ ithe. No airĩtu ĩno matigĩaga mũrimũ wa hemophilia. Koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũgakora atĩ mũrimũ wa hemophilia ũgĩaga kũrĩ andũ a mũthemba wa males kuma me twana tũnini. Ti mũrimũ very common, na gĩtũmi nĩ tondũ kwa mĩaka mĩingĩ kuma rĩrĩa wamenyekire mũrimũ ũyũ, ciana cigĩkinyia mĩaka 14 nginya mĩaka 20 nĩ gũkua cirakuaga. Ũgakora kana kau ga kahĩĩ gakinyia 14, between 14 to 20 years, gakorwo nĩ gakua. Ũrehagwo nĩ kĩ? Tondũ nĩ tuona rĩu ũrĩa Ũkaga. Ũroka genetically, nĩ gũciarwo ũraciarwo nĩguo. Nĩguo. Thĩna wĩ kĩ? Tutanathiĩ harĩ causes, does it mean, tondũ ndanona kairĩtu kena thĩna wa hemophilia ambĩrĩria mm. nosebleed, it goes and goes and goes, eh? Nĩ kuga atĩ atumia matirĩ thĩna wa hemophilia? Atumia nĩ magĩaga symptoms cia mũrimũ wa hemophilia, no matigĩaga the real hemophilia, tondũ genetically, kũringana na ũrĩa twatarĩria, tondũ mũrimũ ũyũ nĩ X linked, koguo thĩinĩ wa genetic makeup ya mũirĩtu rĩ, tondũ we nĩ XX na mwanake nĩ XY rĩ, it's almost impossible kũgĩa the real classical hemophilia. Lakini magĩaga symptoms cia hemophilia ta ũrĩa ngũtarĩria, twa tuoka thĩinĩ wa ũrĩa hemophilia ĩmanifestaga. No magĩe mild hemophilia hĩndĩ ya clotting factor cioka thĩ, no matingĩciarwo na mũrimũ wa hemophilia. Ĩĩ. Good, nĩ tũthiĩ harĩ causes. Ĩĩ, koguo tauga atĩrĩrĩ, Wambui, thĩna ũyũ ũroka genetically na ũra affect tũhĩĩ. Koguo waciarwo wĩna thĩna ũyũ thĩinĩ wa X chromosome rĩ, nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere? Tũrauga nĩ a bleeding disorder. Nĩguo tũtaũkĩrwo ũrĩa mũndũ akoragwo agĩka kĩndũ twĩtaga blood clotting, mahinda marĩa wakorwo ũgĩciarwo wĩ mũndũ healthy na mũndũ normal. Tondũ andũ aingĩ tũkiuga nĩ arĩa me normal, nĩ ũrĩ indo twĩtaga blood clotting factors. Tũciĩtaga clotting factors, cikoragwo ci thĩinĩ wa thakame na nĩ mũthemba wa proteins. Citeithagĩrĩria mahinda marĩa ũngĩanjia kura thakame, either kura thakame na nja hĩndĩ ĩrĩa wetihia, kana hĩndĩ ĩrĩa hihi mũndũ athiĩ korwo nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ arekwo surgery, kana nĩ wagĩa ũndũ o wothe ũratũma thakame yume thĩinĩ wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ indo iria thĩinĩ wa mwĩrĩ waku citeithagĩrĩria blood yaku ĩ clot kana ĩmate, toguo twauga, nĩguo kahana ta wathinga karima kau nĩguo ũtige kura thakame. Na ĩmwe ya indo iria citeithagĩrĩria rĩ, twanatarĩria haha ũhoro wa cells ciĩtagwo platelets. Na tũkiuga platelets nĩ cia bata mũno thĩinĩ wa blood clotting. No ngĩtarĩria ngiuga ona makĩria ma platelets nĩ kũrĩ indo ingĩ twĩtaga blood clotting factors. Blood clotting factors, na clotting factors icio rĩ, nĩ mũthemba wa proteins cikoragwo ci thĩinĩ wa thakame na cithondekagwo nĩ ini rĩa mũndũ. Na ũngĩririkana ona rĩrĩa andũ aingĩ wathomaga high school, kwĩ clotting factors 13. Tũcitaraga kuma clotting factor number 1 nginya clotting factor number 13. 13, yeah. Na ciothe nĩ cia gũteithĩrĩria thakame yaku gũkorwo ĩkĩmata. Rĩu he igĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka icio 13, na ciothe ciĩ bata tondũ nĩ cirutaga wĩra wacio thĩinĩ wa gũtigĩrĩra thakame yaku nĩ yakorwo ĩkĩmata. Ĩkĩmata. No he igĩrĩ cia bata mũno makĩria, ĩtagwo blood clotting factor number 8 na number 9. Na togũkorwo nĩ protein, na protein ciothe cithondekagwo nĩ genes cia mwĩrĩ waku. Koguo mahinda marĩa ũngĩciarwo wĩna ka defect, toguo tauga mwanake ũyũ gũciarwo kana kahĩĩ kena defect thĩinĩ wa X chromosome, na defect nĩ thĩinĩ wa gene, tondũ genes cithondekaga proteins, na nĩ waigua clotting factor ici nĩ proteins. Koguo ena gathĩna ko mwĩrĩ wake kuma aciarwo ndũkũhota gũthondeka either clotting factor number 8 kana clotting factor number 9. Hĩndĩ ĩrĩa waga gũthondeka clotting factor number 8, ũgĩaga mũrimũ twĩtaga hemophilia type A, tondũ hemophilia nĩ maita merĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ mĩthemba ya hemophilia? Ĩĩ, nĩ ĩrĩ. Koguo nĩ kũrĩ hemophilia type A, ĩyo yũkaga nĩ tondũ wa kwaga clotting factor number 8, na nĩ kũrĩ mũthemba ũngĩ wa hemophilia twĩtaga hemophilia type B. Ũcio ũkaga nĩ tondũ wa kwaga clotting factor number 9. Atĩ wauga mũthemba wa mbere nĩ hemophilia type Type A, na nĩ kũrĩ hemophilia type B. Koguo type A nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na clotting factor ĩyo tweta number 8. Type B nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na clotting factor number 9. Na tũririkane, nĩguo njoke harĩa ũkugĩte, mũrimũ ũyũ mahinda marĩa waciarwo ti kuga atĩ ndũngĩthondeka, nĩ ũka na njĩra nyingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciarwo ena defect ya gũthondeka clotting factor, no ti kuga atĩ ndarathondeka piũ. Na nĩkĩo mũrimũ wa hemophilia ũclassifyagwo maita merĩ, kana wĩna maita matatũ, kana wĩna hemophilia type A kana wĩna hemophilia type B. Mũrimũ ũcio no wĩyonanie na njĩra ithatũ, na njĩra nĩ ici: nĩ kũrĩ hemophilia tugaga nĩ mild hemophilia, nĩ kũrĩ moderate, na nĩ kũrĩ severe hemophilia. Koguo tũkũrora atĩrĩrĩ, clotting factor kana nĩ number 8 kana nĩ number 9, mwĩrĩ waku ũrahota kũmĩthondeka atĩa? Ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa wĩna mild hemophilia, mild hemophilia, koguo tugaga tũcithimaga in terms of percentage. Koguo mwĩrĩ waku nĩ ũrageria gũthondeka clotting factor, no ũrathondeka anywhere between 5 to 40%. Koguo ĩ thĩ, koguo nĩwona ĩ thĩ, clotting factor ĩho no nĩ kanini mũno, tondũ tuga ĩ between 5 to 40%, nĩkĩo tweta mild hemophilia. Hĩndĩ ĩrĩa ĩ moderate, tugaga nĩ between 1% to 5%. Hĩndĩ ĩyo tũmĩtaga moderate hemophilia. Na ĩrĩa rĩu ĩkoragwo ĩ njũru makĩria nĩ severe. Severe. Severe hemophilia, ĩrĩa ĩ thĩ wa 1%. 1%, below 1%. Below 1%. Ĩyo tugaga nĩ severe hemophilia. Nĩguo tuone atĩ ko no ngorwo nĩ ndĩrathondeka clotting factor Either A kana B, factor 8 kana factor 9, no ndirathondeka enough. Koguo nĩkĩo ngũgĩa either mild kana moderate. No rĩu ũrĩa ũciarĩtwo ena thĩna piũ rĩ, agĩaga the severe hemophilia. Nĩ kuga mwĩrĩ wake ndũrahota gũthondeka either clotting factor number 8 Or 9. kana clotting factor number 9. Dr. Martin, he ũndũ ũmwe ngwendeire. Nĩ nyendaga kwĩra mũndũ ma ũthomithagia mũndũ akanyita. You're never in a hurry for a person to get. You understand the pace ya mũndũ, na koguo mũndũ nĩ ahotaga kũnyita makĩria. So tũgĩcokereria mwĩroreri, tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ hemophilia. Wĩna kĩũria, 22488. Ngũririkanie thĩinĩ wa ikũmbĩ rĩa Viusasa rĩu ndingĩaga gũkũririkania tondũ nĩrĩo tũkũigagĩra tabarĩra citũ, na mũno makĩria ngũririkanie atĩ wona wa download kana Google Play Store, download Viusasa, nĩ ũkũhota gũthiĩ kwĩrora tabarĩra cia station ciothe cia Royal Media Services nginya ĩno ya Ũria Ndagĩtarĩ, na mũno makĩria nginya thĩinĩ wa kĩndũ gĩkĩretwo Facebook Live. Tũcokete gũthiĩ live, koguo na thaa icio ũngĩthiĩ na mbere kwĩrorera nĩ ũgũtũkora ho. So tũcoke thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ hemophilia. Ũmũthĩ nĩ World Hemophilia Day. Ndũgathiĩ haraya. Welcome back. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ, na ũmũthĩ nĩ mweri 17, Friday 2026. Mweri ũyũ tũroraga kana mũthĩ tũhetwo nĩ rũhonge rwa ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩ, the World Health Organization, rwa kũrũmbũiya World Hemophilia Day. Na nĩ tũrorire hau ũguo mbere-inĩ tũkĩambĩrĩria, korwo nĩ hĩndĩ wanyitĩra hamwe na ithuĩ, na twerwo atĩrĩrĩ, mara recognize all bleeding disorders nĩ tondũ hemophilia nĩ ĩmwe ya bleeding disorders. Na ningĩ twerwo atĩrĩrĩ, itĩna kana ikinya rĩa mbere kuoya nĩgetha andũ aya makoragwo meho 10,000, atĩ nĩ gũtambũrĩkanĩte na record cigekĩrwo, nĩ kũĩkaine atĩ Kenya kwĩna andũ 10,000 arĩa maikaraga na hemophilia, no arĩa metĩkĩrĩte kuma thĩinĩ wa mathibitarĩ ta Kenyatta ũguo nĩ ũramenya nĩ National Hospital, makahota kũrekondo Murang'a level 5. I was very amazed by you. Mũrathimwo. You are also recognized atĩ nĩ andũ 5300, na andũ arĩa makoragwo me affected mũno nĩ 936 nginyagia 1000. No ningĩ kũrerĩkana atĩrĩrĩ, aya ũguo tũngĩka minus ya 10,000, minus 5300, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ 4700 mekũ makirĩte icagi-inĩ, makirĩte taũni-inĩ, makirĩte kũndũ matarĩ maetĩkĩra kwĩyumĩria nĩgetha matuĩke diagnosed. Na kaũndũ kangĩ tũrerwo nĩ atĩrĩrĩ, first step to care, atĩ nĩgetha ũhote kũrorwo na mũrimũ wa hemophilia nĩ wambĩrĩre ũmenywo nĩ mũrimũ ũyũ nĩgetha rĩu wambĩrĩrie kũrorwo. So Dr. Martin, he ũndũ kũnjĩkĩraga kĩeha ngĩka research ya hemophilia. Nguonaga misdiagnosis nĩyo the major factor ya gũtũma hemophilia ndĩkamenyeke ũrĩa kũbatiĩ. So andũ mathiaga, mũndũ akerwo, "Ah, nĩ ũgũtiga, ah, nĩ tondũ na haya atumia arĩa maracaba naguo, ah, nĩ tondũ wĩ mũirĩtu, hormones, watiga kũ bleed nĩ ũguo, nĩ tondũ ũrarĩ na periods, nĩ tondũ ũrarĩ na kĩ." Akorwo nĩ athuri, it's very rare for athuri kũ bleed. So mostly atumia arĩa aingĩ misdiagnosed nĩ tondũ wa gũkuruhanio na hormones. Nĩ ma na nĩ guo gũthiaga, Wambui, tondũ mũrimũ ũyũ tauga nĩ rĩa, koguo nginya mathibitarĩ-inĩ, tondũ tene no, mũrimũ wothe ũkaga genetically tondũ wa gũciarwo naguo, ta ũrĩa wonaga nĩ kũrĩ mũrimũ wa sickle cell anemia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na wĩkoraga wĩ confined handũ hamwe, ũgakora akorwo hihi gĩtarũ kĩmwe gĩa bũrũri, ũgakora andũ aingĩ mena mũrimũ ũcio, nginya ũgakinya andũ a kũndũ kũngĩ makaugaga gũkũ tũtingĩgĩa mũrimũ wa sickle cell anemia. Na thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa, mũrimũ wa hemophilia ona nĩ hĩndĩ ũranjĩrĩria gũkorwo ũgĩũka ũkĩingĩha. Mũrimũ ũyũ mũno warĩ mabũrũri-inĩ ma Europe, kũu nĩkuo mũno andũ magĩaga mũrimũ wa hemophilia. Koguo nĩkĩo kwĩ na challenge na thĩna wa gũkorwo twĩna misdiagnosis, nĩ gũkorwo ti mũrimũ ũra expect ũkorwo wĩ kuo rĩ. Koguo ndagĩtarĩ kana ũrĩa ũrakũrigita no ambe gwĩcirĩria mũrimũ ũngĩ atarera atarĩ arakinya thĩinĩ wa mũrimũ the actual wa hemophilia. Diagnosis, he. Na nĩkĩo wauga ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ arĩa moĩkaine thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ 5,000 tu na magana no matatũ. Tugaga arĩ aingĩ the registered mena guo no matiũĩ, koguo hihi mararigitwo mĩrimũ ĩngĩ, no ndĩramenya atĩ na mũrimũ wa hemophilia. Wa hemophilia. Nĩguo, Wambui, tũke harĩa tũkugĩte, ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twauga mũrimũ wa hemophilia mũndũ nĩ gũciarwo aciaragwo naguo, nĩ kũrĩ gakundi kanini ka andũ Magĩaga mũrimũ wa hemophilia mataciarirwo naguo. Makakwaĩra. Ĩĩ. Magĩthiĩ na mbere. Ĩ, makaũkwaya. Na acio hau nĩho rĩu airĩtu kana females mokaga, tondũ no wĩkore wĩna mũrimũ wa hemophilia ti tondũ mũciari Nĩ arĩ. Tondũ nĩ arĩ aitha ũmwe wao, no nĩ kũrĩ thikũ ici nĩ twaragia ũhoro wa kĩndũ twĩtaga auto antibodies. Mĩrimũ nĩ tũragia, mĩrimũ tũreta autoimmune diseases. Koguo ndaciarirwo mwĩrĩ wakwa ũgĩthondeka clotting factor 8 kana 9 wega, no mwĩrĩ wakwa thutha wa gũikara hihi ta mĩaka 5 kana 10 rĩ, mwĩrĩ wakwa ũkanjia gũthondeka antibodies cirarũa na clotting factor. Ko clotting factor ĩno ĩkanjia rĩu gũthiĩ thĩ, koguo rĩu nganjia kũgĩa ndariri cia mũrimũ wa hemophilia. Hau nĩho ũkoraga rĩu kwĩna a few atumia anini kana airĩtu magakora mena signs cia mũrimũ wa hemophilia. Ti atĩ maciarĩtwo naguo, no mwĩrĩ wao nĩ kũrĩ cases nyinyi nginya tũrona cia ndawa ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra, na ndawa icio cigakorwo cikĩhũrana na clotting factor number 8 na number 9. 9, yes. Koguo ũkanjia rĩu kũgĩa ndariri cia mũrimũ wa hemophilia. No gĩkundi kĩnene nĩ kĩa andũ arĩa makoragwo maciarĩtwo na mũrimũ ũcio. Okay, so mũndũ angĩmenya atĩ tondũ no igua our challenge kana thũ nene ya mũrimũ ũyũ kwaga gũkorwo mũndũ akĩmenya ena guo nĩ kwaga kũheo the right diagnosis. Na akorwo kwĩ kĩndũ tũbatiĩ ta Africa tũkinye handũ twĩtĩkĩre atĩ nĩkĩo andũ maraumagara bũrũri ũyũ magathiĩ India, maraumagara bũrũri ũyũ magathiĩ Germany, nĩ kũnjũĩ kũngĩ kũrathiĩ mũno, Canada, Turkey, where else, Australia and amwe London, amwe US na amwe South Africa. Twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, ndiũĩ kana tondũ na nĩ ndona tũgĩ challenge nĩ WHO kũhota ku acquire the latest technology machines cia kũhota gũthima mĩrimũ ta ĩno nĩgetha andũ makamenyeka tene. So nĩgetha tweherie nginya misdiagnosis ĩno ĩ, what do we do in Africa, Dr. Martin Kuria? What do we do in Kenya? Tweherete Africa, is it time also twĩtĩkĩre ũrĩa tũtindaga tũkĩ discourage andũ acio matigathiĩ India? Nĩ tũrahota gwĩka ũguo, but yes, nĩ mũkũhota, but do we have the right kĩ tũgũciĩta technology? Technology. Na nĩ wega gwĩtĩkĩra, tondũ mũrwaru niĩ ndikuona hena thĩna agĩcaria second opinion ya handũ. Angĩkorwo egũthiĩ acarie second opinion contrary to ũrĩa arerĩtwo na ahone rĩ, well and good. So hemophilia technology nĩyo tũra challenge nginya nĩ rũhonge rwa WHO. Nĩ ndona tũkĩrwo acquiring the right technology nĩgetha tũhote gwĩka atĩa, gwĩka the right diagnosis. Nĩ atĩa tũngĩka andũ arĩa me kũu ũguo rĩ, no korwo hita rĩngĩ nĩ ndariri ũcio maconfusĩte, makĩrwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ kana nĩ disorder ĩngĩ cia bleeding na makaga kũheo actuality ya hemophilia? Okay, thengiũ mũno Wambui. Na o ta ũrĩa watarĩria na njĩra njega, ngwĩciria kũhota gũtakũ mũrimũ wa hemophilia rĩ, thĩna mũnene wĩ hau ha kũmenyeka, diagnosis. Diagnosis nĩ kũhota gũthimwo na ũkahota ndagĩtarĩ akamenya atĩ mwana ũyũ ena mũrimũ wa hemophilia. Na reke njuge thĩna ũcio no tũrore na njĩra nyingĩ, tondũ mbere ona thĩ yothe nĩ kũratũire kwĩna thĩna mũno wa kũhota gũthima mũrimũ wa hemophilia. Na nĩ tondũ nĩwona rĩu ũyũ nĩ ũndũ mũndũ aciarĩtwo naguo, koguo mwana nĩwe wanjagia kũgĩa na thĩna ũyũ. Tugire hemophilia no yũke either mild, moderate, moderate na severe. Kana severe. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩ mild, tondũ mahinda marĩa waga clotting factor 8 kana 9, tondũ hemophilia cierĩ ci ndariri imwe, thĩna mũno nĩ kura thakame, ũkaura makĩria. Ta rĩu wa mbui ingĩaga gũkorwo, although no ũndũ ũtarĩ wa kawaida, kana gaka kangĩciarwo rĩ, no gatirĩ gatihio, gatirĩ kagĩa mũtino ũgũtũma kaure rĩ, mũrimũ ũyũ ndũngĩmenyeka. Koguo tondũ nona ndũrĩ na ndariri, ndariri cikonekana hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩa mũtino, gũtuĩke rĩu thakame yaku nĩ ĩrabatara kũmata. Na nĩ tondũ hihi ũngĩgĩa tũmĩtino tũnini, hihi nĩ kũnunuha, ta ũrĩa ũkĩonaga andũ nĩ manunuhaga, ũngĩkorwo wĩna mild kana moderate, tondũ clotting factor nĩ nini rĩ, ya kwaga kũmenyekana, tondũ thakame no ĩrĩ mata, no ũrĩa ĩkuoya kahinda kanene ĩngĩgakorwo ĩkĩmata. Koguo andũ mbere, mũrwaru we mwene, andũ arĩa menake, na Rita rĩngĩ ona mandagĩtarĩ nĩ magaga kwamba kũhanyũka gwĩciria kana mũndũ ũyũ no akorwo na mũrimũ wa hemophilia, tondũ ndĩrakwĩra nginya thĩinĩ wa kũringana na history ya mũrimũ ũyũ, ti mũrimũ wa gĩtarũ kĩa Africa, nĩ mũrimũ wa mĩena ya Europe. No rĩu nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ tũgĩteithia andũ kũhota kũmenya me kwĩna mũrimũ ũyũ rĩ, tondũ andũ 5,000 ti ti andũ anini, na twauga magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me 10,000, no ũrĩa angĩ matamenyekanĩte. Ndĩrona kĩndũ kĩa mbere gĩa bata nĩ ũũ, Wambui, tũreka gũkorwo mbere tũkĩeducate andũ mamenye nĩ kũrĩ mũrimũ wa hemophilia na mahote kũmenya ndariri ciaguo, tondũ mũrwaru kana mũciari ũrĩa wĩna mwana ta ũcio amenya ũndũ ta ũcio rĩ, na acoke anjie kuona ũrĩa mwana wake akoragwo rĩ, nĩ ekuoya ikinya rĩa gũtwara mwana thibitarĩ nĩguo nake rĩu ndagĩtarĩ kana mũmũrigiti ahote gũkorwo akĩmũthima. Koguo thĩna mũnene ũkoragwo nĩ atĩ andũ aingĩ matiũĩ atĩ thakame yaku mahinda marĩa watihio ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya, angĩkorwo nĩ a minor cut, more than 3 minutes ũkiura. Ĩtamatĩte, oh. Tuga 3 to 5 minutes. Koguo yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩoya ma ĩthiĩte mũno ndagĩka 3 nginya ndagĩka 5 ĩgakorwo ĩmatĩte. Koguo nĩwona rĩu ingĩkorwo itoĩ ona njikare ngiuraga ndagĩka 10, ndagĩka 15 rĩ, ndikuona tarĩ ũndũ ũtarĩ wa kawaida. Koguo nĩ andũ mambe mamenye ũrĩa mwĩrĩ wao ũkoragwo ũkĩruta wĩra nĩguo mona gathĩna makahota kũhanyũka thĩinĩ wa thibitarĩ. Thĩna ningĩ nĩ ũrarĩ gũkorwo atĩ technology, tũtirarĩ na macini thĩinĩ wa mabũrũri bũrũri mabũrũri ma Africa na nginya bũrũri wa Kenya, macini cingĩhota gũkorwo cigĩthima clotting factors, tondũ the real diagnosis test ĩrĩa tu ũngĩka kũmenya mũndũ ena hemophilia nĩ gũthima gĩthimi kĩa clotting factor number 8 kana clotting factor number 9. Na gĩthimagwo atĩa? Na ithimagwo thĩinĩ wa thakame. Koguo tũrutaga a blood sample, ĩgatwarwo thĩinĩ wa lab, ĩgakorwo ĩgĩthimwo clotting factor number 8 na number 9. Thĩna nĩ atĩ macini ona thaa ici tũraria ti macini nyingĩ thĩinĩ wa mathibitarĩ mangĩhota gũkorwo magĩthima clotting factor levels. No wega nĩ atĩ nĩ kũrĩ, koguo oro kũrĩa mũrwaru angĩkorwo arĩ, ndagĩtarĩ kana mũmũrigiti no ahote gũtũma ũhoro wa test ĩyo ĩkwo thĩinĩ wa thibitarĩ iria kwĩna macini icio. No nĩ kũrarĩ hĩndĩ gũtararĩ na macini cingĩhota gũthima clotting factors, koguo ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ĩrarĩ ho. No wega nĩ atĩ nĩ tondũ wa andũ gũkorwo marutĩtwo to tũramaruta, makanjia kũmenya nĩ kũrĩ mũrimũ ũyũ na makamenya ndariri ciaguo, rĩu nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa gũteithĩrĩria diagnosis ya mũrimũ wa hemophilia. Ĩĩ. Good, icio rĩu nĩcio ndariri na nĩ twahota gũtaũka makĩria. Aya, nĩ tũhote hihi ta rĩngĩ kũrora test ĩyo nĩ mweka, yes, na nĩ watwĩra mũkũruta thakame mũrore ũhoro wĩgiĩ clotting factor 8 and also clotting factor number 9. Ah, nĩ watwĩra still atĩ ti kuga atĩ atumia matingĩgĩa mũrimũ ũyũ, but genetically nĩ athuri makoragwo nĩguo, ona gũtuĩka atumia mokaga ĩgakorwo ĩhana tarĩ kĩ, tarĩ acquired. Well and good. Ndagĩtarĩ, ngũrie kĩũria. Tuge ta rĩngĩ mũndũ nĩ akorwo nĩ tũgwetire harĩa mbere-inĩ, nĩ tũgweteire mĩthemba, watwĩra kwĩna mild hemophilia, kwĩna moderate na kwĩna severe. Nĩ ũcokire watũgwetera type A and type B. Tofauti ya mĩrimũ ĩno kana tofauti ya type A and type B ĩha? Na nĩ ũtwĩrire atĩrĩrĩ, type B nĩ clotting factor 9 na ĩno ya mbere nĩ clotting factor 8. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu, Wambui. Ko hemophilia tugire nĩ mĩthemba ĩrĩ, kwĩna hemophilia type A na kwĩna hemophilia type B. Cierĩ twambe tũrore ũrĩa cinyitanĩte. Cierĩ nĩ gũciarwo mũndũ aciaragwo nacio, koguo ũrĩa ũgĩaga hemophilia type A noguo ũngĩgĩa hemophilia type B, nĩ gũciarwo na thĩna thĩinĩ wĩ thĩinĩ wa X chromosome. Na tuga atĩrĩrĩ, cierĩ ciroka nĩ tondũ mwĩrĩ waku ndũrahota gũthondeka clotting factor. Ũtiganu ũgoka AA nĩ clotting factor ya mũthemba wa 8 na A hemophilia type B clotting factor 9 nĩyo tarathondeka. Mbere he ĩrĩ andũ aingĩ magĩaga hemophilia type A. Ona ũngĩrora ta rĩu andũ acio 5,000 Mena mũrimũ ũgũkora more than 80% nĩ hemophilia type A, ti hemophilia type B. Koguo the most common harĩ icio cierĩ nĩ hemophilia type A makĩria ma hemophilia type B. So 70% ya andũ arĩa me hemophilia makoragwo na hemophilia type A, not hemophilia type B. Ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu tũkĩhe, ingĩmenya atĩa ũtiganu? Tondũ nĩ clotting factor ĩraga thĩinĩ wa thakame, cikoragwo cinyitanĩte mũno, factor 8 na factor 9, thĩinĩ wa mũrutĩre wa wĩra wa kũmatia thakame. Ũguo nĩ kuga oro function ya kuma type clotting factor 1 to clotting factor 13, oro ĩmwe ĩna function, no function, no ĩna function. Function no But rĩu no rĩu 8 na 9 rĩ, cirutaga wĩra ũmwe, tondũ cierĩ rĩ, citeithagĩrĩria clotting factor ĩngĩ ĩtagwo clotting factor number 10, nĩguo ĩhote gũthondeka kanyamũ kau twĩtaga clot, gũ convert protein ĩngĩ twĩtaga prothrombin ĩgatuĩka thrombin, nĩguo ũhote kũmatia thakame. Na nĩkĩo ndariri cia mũrimũ mũndũ wĩna, ũngĩkorwo twĩna mũrwaru wĩna hemophilia type A na ũngĩ wĩna hemophilia type B, gatirĩ ũtiganu wa ndariri. Ũgũkora erĩ thĩna ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa gũkorwo makiura thakame. Na rĩu njuge atĩrĩrĩ, nĩguo tũhote kũnyita wega, tondũ mũrimũ wothe ũmenyekanaga na ndariri, he mũndũ wĩna severe hemophilia, tondũ tugire to nginya atĩ ũkorwo mwana ũyũ nĩ agũire kana hihi nĩ atihiriyo Nĩatemirwo, nĩguo anjie gũkorwo akiura thakame. Especially thĩinĩ wa severe hemophilia, kũrĩ ciana kana kũrĩ tũhĩĩ twanjagia kura thakame spontaneously, koguo hatirĩ gĩtũmi, gĩtũmi kana ndũtihĩtio, nĩ ũgakora mwĩrĩ nĩ wanjia kura thakame. Na the most common sites thĩinĩ wa kũrĩa mwana ũcio anjagia kura thakame nĩ thĩinĩ wa joint, thĩinĩ wa joint cia mwĩrĩ ciothe. Ĩĩ, ũgakora mũno iria ci affectagwo nĩ ici cia moko, elbow joint na wrist joint, na cia magũrũ Na iraurĩra gũkũ na maru-inĩ. Thĩiniĩ. Ikaura. Koguo ũririkane thakame rĩu ĩraura ĩkaingĩra thĩinĩ wa joint, koguo ndĩraura na nja, nĩ internal bleeding. Na nĩ kũrĩ angĩ nao mauraga thĩinĩ wa muscles, thĩ wa muscles. Koguo kana kau ona ingĩ arĩa tuonaga, ndanona kamwe gokĩte thibitarĩ rĩ, ũkona mũciari ararehe mwana wake ecirĩtie ena thĩna wa ũrĩa arakorwo agĩthiĩ, tondũ rĩu thakame yanjia kura thĩinĩ wa joint, tugaga tũmĩtaga hemarthrosis. Mwana ũcio anjagia kũigua ruo hĩndĩ ĩrĩa arakorwo agĩthiĩ, akorwo nĩ akinyĩte age ya gũkorwo agĩthiĩ, na ũgakora rĩu ndangĩhota kũrũgama kana gũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ wa thakame ĩno yurire na yaikara, tondũ ndĩrahota kũmata, ĩikarire thĩinĩ wa joint. Koguo harĩa mũno ciana icio cina severe hemophilia hemophilia cikoragwo cikiura nĩ thĩinĩ wa joint na thĩ wa muscles. Koguo ũraura no thakame ndũramĩona ĩkiuma na nja. Aha. Nĩ tũgũka na point ya ngĩka ũthuthuria, still ndĩronaga ũhoro wa the most effect, kana atĩ apparently also, thengio nĩ point ĩyo ya joints na kura thĩinĩ wa joints kana internal bleeding, atĩ ciana nyingĩ cia tũhĩĩ no cikare na hemophilia itirĩ ciamenyekana nginya mahinda-inĩ marĩa cigatemwo kahiũ, kana hĩndĩ ya kũgimara, kana hĩndĩ ya circumcision. Then ciana icio ciurire itiramatia thakame, itiramatia mahonia, nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga, mũgĩkũyũ mũgĩ? And so rĩu haha nĩho mambagĩrĩria gũteng'era rĩrĩa gũtukire. Nĩ tũkũ address point ĩyo wona twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Ndũgathiĩ hanene. Gĩcunjĩ gĩa gatatũ, welcome back. Ũmũthĩ nĩ World Hemophilia Day, na nĩ kũringana na kana rũhonge rwa WHO, na tũrerwo atĩrĩrĩ, diagnosis, atĩ andũ kwaga kũmenyeka nĩ hemophilia nĩkĩo marigitĩtwo mĩrimũ ĩtiganĩte, nĩkĩo magĩte solution ya gũkorwo hihi ta rĩngĩ makĩmenyeka atĩ nĩ mũrimũ ũyũ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrerwo atĩrĩrĩ, twĩna question mark, tũtirĩ na the right technology tũkĩringithanio na mabũrũri marĩa mangĩ makũhota gwĩka the right diagnosis ya mũrimũ ũyũ. Twĩna Dr. Martin Kuria, nĩwe tũrarora ũhoro ũyũ nake, na tuma harĩa ũguo. Tũkwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ daktari ndakwĩra ndĩreka gũthuthuria na atĩ twana tũingĩ twa tũhĩĩ hemophilia ĩgũkira mwĩrĩ, tondũ rĩu ũmenye ti ta tũirĩtu, no irĩtu nĩ tũkĩblindaga. Ngwĩciria mũirĩtu nĩ tũkoragwo psychologically twĩ prepared atĩ kuona thakame, it's like part of us. Ona twatemwo riko na tuona thakame ku until ĩkorwo nĩ very excess, ona mũtumia ndahiũhaga gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wa thakame. But athuri, maybe in accident, sorry to say, and also tũhĩĩ toguo tũrerwo atĩ twakinya kũgimara nĩguo maramenyekana atĩrĩrĩ, kahĩĩ gaka nĩ kaurire gũkĩra makĩria ĩ, nĩ hĩndĩ marateng'era gwatuka makamenyekana haiya nĩ karĩ thĩna wa hemophilia na gatũire gakirĩte naguo na gũtiroĩkaine. Reke tuge ĩyo point warehe nĩ njega mũno, Wambui, tondũ kwĩna case nĩ njiguire ũkiuga ũhoro wa Murang'a. Level 5. Imagine. Kwĩna ĩratambũrwo WHO ĩkoragwo kũ? What is the, where is the center? Geneva. Geneva. Oh wow. Koguo hena case last year ya kahĩĩ, hĩndĩ ĩno tũmwana tũkoragwo tũkĩgimara, gakorire nĩ karaura mũno, na arĩa mamũrigita makageria mũno gũkorwo no kura araura na no kura na no kura araura. Na wega nĩ atĩ thibitarĩ-inĩ kana kũu Murang'a nĩ mahotire gũkorwo makĩrecord case ya hemophilia, mahotete kũ diagnose, na yarĩ ũndũ mwega na wa bata mũno makĩria tondũ tugire ũyũ nĩ Koguo kĩrĩa Geneva matira recognize Murang'a level 5 hospital na Kenyatta National Hospital bure. No wĩikare wĩ ũtoĩ. Mũciari wĩna mwana ũtoĩ, na tondũ tugire ndarĩ na thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ, thĩna ũgoka tu o hĩndĩ ĩrĩa thakame ĩgabatara gũkorwo ĩkĩmata na nĩ nyingĩ, na especially rĩu thĩinĩ wa gũkorwo mwanake ũcio akĩgimara, no hĩndĩ ĩyo ndariri rĩu no iyumĩrie mũno makĩria. Na nĩ wega tũkerĩrie ũguo nĩguo hihi no gũkorwo kwĩna mũndũ ũngĩ, either kahĩ ona kana tuga ona airĩtu nĩ magĩaga mũrimũ ũyũ. Ũngĩkorwo nĩ ũrathumbũka mũno na gũkorwo ũkiura thakame makĩria, tũtinauga mũndũ wothe uraga ena hemophilia. Ningĩ tũnyite tugire mĩrimũ ya kura mũno yothe ĩtagwo bleeding disorders, na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ tũrĩkĩruta ihinda rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo DIC, no ũcio mũno ũkoraga mũndũ hĩndĩ ya ũrwarĩte mũrimũ mũnene mũno. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga twanarĩrĩria haha ũhoro wa thrombocytopenia, ũkorwo wĩna platelet ci thĩ kana gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtaga hypocalcemia, calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ thĩ, nayo nĩ ĩteithagia mũno blood, koguo gakoragwo nĩ ũraura. Koguo nĩ kũrĩ bleeding disorders ingĩ, koguo no nginya ndũkahanyũke kuga to ningĩ nĩ ndĩraura mũno rĩ, atĩ ũyũ nĩ mũrimũ wa hemophilia. No nginya ũthiĩ thibitarĩ wambe ũthimwo ĩmenyekane kĩrĩa kĩratũma ure mũno rĩ nĩ kĩ, tondũ nĩ kũrĩ itũmi makĩria ma 20 cingĩtũma ũkorwo ũkiura thakame makĩria. Aya, ndĩna kĩũria, the possible cancers na andũ mena hemophilia and also the possible side effects kũrĩ andũ mena, tondũ rĩu nĩ akiurire mũno ko thakame ndĩgĩthirire mwĩrĩ. So what are the complications tũngĩgĩa? And also hihi tarĩngĩ tũngĩũka nĩ harĩ cancers rĩ, me ũgwati-inĩ kana korwo hihi tarĩngĩ matirĩ ũgwati-inĩ rĩ? So what are the possible cancers na andũ me ũgwati-inĩ wa hemophilia? Tondũ mũthĩ nĩkĩo tũtara explain risk factors, tondũ twĩrirwo nĩ arũme dominantly, yeah. Nĩ thengiũ mũno. Koguo tuga mũrimũ ũyũ, tondũ rĩu nĩ kura ũraura thakame, the worst complication Complications. Mũndũ angĩgĩa hĩndĩ ĩrĩa waura thakame mũno makĩria no gwĩ kĩndũ twĩtaga anemia, kana thakame ĩgĩkorwo ĩ thĩ. Na in severe cases, tũgĩkorwo hihi nĩ kĩndũ ta surgery gĩkĩtwo, tũtukaga kamwana hihi nĩ kũgimara karagimara, no ure thakame biũ nginya ũthiĩ kĩndũ twĩtaga hypovolemic shock, na ĩyo rĩu nĩ ĩgũkĩrehe, rĩu ũcio nĩ ũndũ mũnene ũngĩrehe nginya kũrwo nĩ muoyo kana gũkua kwa mũndũ. Koguo those are the worst. No mũno makĩria tauga tondũ nĩ kana gaciaragwo, especially severe hemophilia no irehe mathĩna ma joint, tũmetaga musculoskeletal disorders, na cikorwo ci permanent gwĩ tũhĩĩ tũciaragwo, ũgakora nĩ tondũ wa kura thĩinĩ wa joint, ũgagĩkoraga nginya kahĩĩ kau rĩu mahĩndĩ nĩ maremirwo nĩ gũkorwo magĩkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gagĩkorwo atĩ rĩu gatirahota nginya gũthiĩ wega. Ĩyo rĩu nĩyo tugaga nĩ musculoskeletal deformities cia mwĩrĩ wa mũndũ. Ĩyo nĩ complication nayo ĩngĩrehwo nĩ severe hemophilia. Reke tuge nĩ kũrĩ relationship nini ya andũ amwe, especially atumia, hĩndĩ ĩrĩa moha nda mangĩkorwo makĩgĩa mũrimũ wa hemophilia. No cancer ya thakame ĩrĩa twanarĩrĩria ũhoro wayo haha, leukemia, ndĩgwatanĩte mũno na mũrimũ wa hemophilia. Koguo gũtirĩ mũrimũ ũngĩkorwo wĩ naguo ũkorwo wĩ risk factor yaku ya kũgĩa mũrimũ wa hemophilia, tondũ tugire hemophilia nĩ thĩna wĩ thĩinĩ wa X chromosome. Koguo tiga hihi mũndũ ũyũ nĩ tondũ wa gũkorwo na hemophilia agĩe anemia, koguo immunity yake ĩgakorwo ĩ thĩ, koguo no ahote kũgĩa mĩrimũ ĩngĩ, kana nĩ kana kanini hĩndĩ ĩrĩa kena mũrimũ wa hemophilia, tondũ ũririkane thakame yaku nĩyo ĩrutaga wĩra wa gũ transport oxygen, nĩyo ĩna thigari cia kũhũrana na mwĩrĩ waku. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũraura thakame mũno makĩria rĩ, immunity ya mwĩrĩ nĩ ĩgũkorwo ĩ thĩ, koguo ũgakorwo ũgwati-inĩ wa kwĩgwatĩra mĩrimũ ĩngĩ na njĩra ya raithi. Ĩĩ. No ũrĩa ngwendaga kuga, Wambui, nĩ atĩ andũ matigakĩmake mũno nĩ tondũ tugire mũrimũ wa gũciarwo naguo. Mũrimũ wa hemophilia Nĩ ũrĩ nĩ kĩhonia. ũhotaga kũrigitĩka na njĩra ya thĩ. Koguo tugire thĩna mũno no kũmenyeka. No ũngĩmenyeka wĩna mũrimũ wa hemophilia, makinya mau mangĩ, makinya macio mangĩ thibitarĩ-inĩ ona bũrũri-inĩ ũyũ witũ twĩnahota gũkorwo tũkĩrigita kana gũ control. Ndikuga ti kũhonia nĩ gũkũ, tondũ any genetic disease ndũngĩhota kũhonia, tondũ thĩna wĩ thĩinĩ wa genes, no nĩ ũkũhota gũ control mũrimũ wa hemophilia na mũndũ ũcio ahote gũtũra mũtũrĩre wake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. In case itarĩngĩ hagĩe na case ya hemophilia, kũrigita tũkũrigita atĩa? Okay. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩmenyeka, akorwo mbere nĩ athire thibitarĩ athimwo kuonekana either clotting factor number 8 kana clotting factor number 9 ĩ thĩ, twĩkaga kĩndũ twĩtaga clotting factor replacement. Koguo nĩ kũheo ĩyo clotting factor atarĩ nayo thĩinĩ wa thakame, nĩyo akoragwo akĩheo akareplacewo. Ti ũndũ wĩkĩkaga rita rĩmwe, nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ continuous, tondũ protein ĩyo, ũririkane clotting factor nĩ kĩndũ wekĩrwo thĩinĩ wa thakame nĩ gĩgũcoka ihinda rĩakĩo rĩkorwo rĩgĩthira na ĩkorwo ĩkĩrutwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ingĩgerekania nĩ ta mũndũ wĩ mũrimũ wa cukari, tuge oro ũguo, tondũ ndarĩ na insulin, nayo no protein, koguo nĩ akoraga maita maingĩ agĩtheca insulin, no ndangĩtheca rita rĩmwe uge nĩ yathira, arĩikaraga agĩtheca maita maingĩ. Koguo nayo clotting factor no nginya ũikare ũkĩheagwo maita maingĩ nĩguo thakame yaku hĩndĩ ciothe ĩgakorwo atĩ hĩndĩ ĩyo ruo no ngiura, tondũ wĩna clotting factor ĩyo thakame yaku nĩ ĩkũmata na njĩra And you yagĩrĩire. Nĩ ndiganĩirwo hihi ta rĩngĩ kuga harĩa ũguo tũkĩambĩrĩria research point ĩngĩ ngwĩkaga nĩ atĩ another why Kenya KHA, Kenya Hemophilic Association, maranyitana kũgeria hihi ta rĩngĩ kũkaya kũrĩ thirikari and to the relevant authorities nĩ atĩ o cindano ĩno ĩmwe marathecwo ya clotting ĩbataraga ciringi 50,000, 50,000 per injection. So you can imagine, Dr. Martin, akorwo nĩ tũrarigita mũrwaru ũyũ rĩ, egũbatara cindano cigana atĩa? Gũthiaga clotting factor tita tondũ wa ngerekano ĩyo ndaheana ya insulin, ĩyo ndwĩthecaga atĩ o mũthenya o mũthenya. Clotting factor maita maingĩ tũciheaga schedule ya after every one month, kana angĩkorwo na severe ĩrĩa nene mũno, once in a week. Once in a week. Ona thiĩte mũno, ĩĩ. Aya, twĩke mathabu naye, Dr. Martin. Nĩguo. Whether it is once per month, those are so we are taking 12. Nĩguo. Tondũ o cindano ĩmwe, injection ĩmwe ĩrabatarania ngiri 50. Na twĩna mĩeri igana? 12. Twĩna mĩeri 12, so times 5, that is 10 carry 1, 5, 6, eh, haya, 60. Aha, nĩwe mũndũ ũcio arabatara 600,000 per year. Nĩ mbeca nyingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, arabatara 600,000 per year, ndwĩkĩrĩte mbeca atĩ consultation ya Dr. Martin Kuria 5,000 ndũrĩhĩte, nĩ megwĩkĩra ngari maguta, kana reke tu assume marathiĩ na fare, matirĩ marekĩra haha. Haya, nĩ twĩke mathabu ma rĩrĩ. If at all it is in a severe case, cindano ĩmwe nĩ ciringi 50,000, mwĩroreri. Haya, twĩna wiki cigana? 52, 52. 52 weeks. Haya, 52 weeks rĩ, haya, ona tũgwĩka atĩa? Tũgwĩka so 52 weeks per injection 50,000. Haya, 2.6 million rĩ, tacoka ongerere nyonire makĩrwo nĩ marabatara irio ka ini, atĩ nĩ mũmaheaga supplement ya ĩtagwo atĩa ĩyo ya thakame? Tũmĩtaga plasma. Na mũno tũcihe tũheaga albumin, he protein ĩ bata mũno thĩinĩ wa gũthondeka clotting factor ĩtagwo albumin. Na Wambui nĩguo tondũ point ĩyo yaku nĩ njega mũno, reke njuge tondũ nĩ tuonete tugire nĩ andũ anini, yes, na no, andũ no morie 5,000 tarĩ andũ anini. Ti anini. No nĩ nyonete andũ mũno mara struggle ena mũrimũ wa hemophilia, no thogora wa kũrigita mũrimũ ũyũ rĩ, ũgakorwo nĩguo ũgakorwo challenge. Nĩguo challenge. Koguo mũndũ ũcio nĩ egũka thibitarĩ ona aheo rita rĩa mbere, no kũringana na ũrĩa arabatara nĩ gũkorwo akĩrũmĩra ndawa ĩyo, nĩ ekũremwo nĩ tondũ wa thogora. Koguo reke tuge ũcio nĩ ũndũ na hihi thirikari ĩngĩteithĩrĩria gũkorwo tũgĩ subsidize thĩ ũhoro ũcio wa clotting factor concentrate icio tũkoragwo tũkĩhe, nĩguo arwaru othe magakĩhota gũkorwo makĩ access ndawa icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ. Nĩ mathaa mathira ti gĩthomo, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ciũria icio, na ngwĩhoka nĩ ndakũrĩria na njĩra ĩgwete. Nĩ ngwĩraga atĩrĩrĩ, ndirĩ kĩmenyi ũmwe na kĩmenyi ũmwe mũgĩkũyũ uga ndatũire, nĩkĩo mũkami mũgeragwo nĩ etigagĩria njaũ. Na thĩinĩ wa 22488 ngwĩraga no ũkorwo we wĩ mwega mũno ĩkorwo wanatuĩka affected na mũrimũ ũyũ, hihi ta rĩngĩ no ũkorwo wanatuĩka affected nĩ hemophilia, no wende rĩmwe tũrĩ kũrehe haha ũtũtarĩrie rũgano rwaku, ũmĩrĩrie andũ arĩa angĩ na thabarĩ ta icio, nĩgetha tũhote gwĩka guo. Haya, akorwo hihi ta rĩngĩ nĩkĩo SHA, mũthamaki wa bũrũri by now nĩ etĩkĩre atĩ arĩ mĩiguaga matũ-inĩ make o mũthenya. And why? Tondũ health ĩhutagia mũndũ oro mũthenya. Ona wĩ president ũkĩingĩra, ũbatiĩ gũkorwo wĩharĩirie health na gĩthomo na agriculture, no ndĩiguaga mateta na transport, tondũ nĩ kĩndũ it's a daily rounding. So ũngĩ imagine rĩu mũrwaru ũyũ ndarĩ na SHA, 600,000, na ndĩrarĩha outpatient 2.6 million, I mean, per year, honestly. Haya, twamũkĩre gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ: andũ aingĩ arĩa makoragwo na mũrimũ ũyũ wa hemophilia nĩ gũciarwo maciaragwo naguo, no nĩ kũrĩ andũ anini arĩa maũgĩaga thutha-inĩ, kana ũrĩa tugaga acquired. Mũrimũ ũyũ kaingĩ ũnyitaga athuri, na andũ aingĩ arĩa menaguo matiũĩ. Ndariri imwe cia mũrimũ ũyũ nĩ kura thakame kahinda karaihu na thakame kwaga kũmata watihio. Ũngĩkorwo na mũrimũ ũyũ, no wĩkore ũkĩgĩa na mĩrimũ ĩngĩ ta marũngo kwaga gũkũra ũrĩa magĩrĩire. Ũguo nĩ wega ũthiĩ thibitarĩ na ũthuthurio makĩria nĩ ndagĩtarĩ. Aya, na nĩtwakwĩra angĩkorwo wĩna kĩũria ũraigua tũtanatĩtĩrithia makĩria, ĩtĩkĩra, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ Dr. Martin Kuria arĩcoka tũhote gũcokia ciũria icio. So tũkĩamũkĩra gĩthomo gitũ, tũrĩkĩrĩrie hau, Dr. Martin, na tuge thengio nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, World Hemophilia Day. Oro rĩngĩ Murang'a Level 5 Hospital, hongera ũkorwo atĩ mwĩ rekondi-inĩ cia Geneva, WHO, oro ũndũ ũmwe na Kenyatta National Hospital, hongera pia. Nĩ mũratambũrĩkana atĩ gũkorwo thĩinĩ wa mathibitarĩ maya merĩ atĩ nĩkuo mũhotete gũkorwo mũkĩrecord cases cia gũteithĩrĩria arwaru ũyũ arwaru aya na njĩra ĩgwete. Dr. Martin, tũngĩgũkora kũ? Ĩĩ, thengio mũno. Andũ arĩa othe mangĩenda kũnyona, koragwo thĩinĩ wa kũrĩa Karen Hospital oro haha Nairobi, mwena wa Lang'ata. Ĩĩ. Nairobi nene ĩtagwo Nairobi nene. Mwĩroreri, ona gũkũ kwa Royal Media tũkoragwo Nairobi nene, Hurlingham, Lavington, ona tũtimenya rĩmwe twĩkũ, twĩ Kilimani, mara twĩ Lavington, mara twĩ Hurlingham. Ithuĩ tũkĩona na ithuĩ tũrĩ Nairobi nene, tũriganĩtie na oro haha. Rĩu rĩ, twacoka kũinũka nĩguo tũririkanaga haiya matũra nĩ matiganĩte, o gũtuĩka Mwathani no arĩgĩtũkinyia oro hau. Aya, amen. Aha, thank you. Angeci ũmũthĩ nĩ Friday, koguo tũgakwendera mahinda mega. Have a happy weekend, na ũririkane mũthenya wa rũciũ Saturday nĩ tũkoragwo tũgĩgũcokera tabarĩra ĩno thaa 2 nginyagia thaa 3, nĩgetha ũkahota gũtaũka makĩria na marĩgĩtarĩ matiganĩte. Na mũno makĩria ndaririkana request tũrahoirwo mũthenya wa ira, kana ndĩrakorire Kĩrũgũya, opposite harĩa atumia marendia matumbĩ, kena cleft lip palate. Maratũ request tũcokere tabarĩra ya kũhota kuongithia ciana ciĩna cleft palate. Koguo mũrathimwo nĩ Kristo, nĩ tũmũthikagĩrĩria. Bye bye.